Gatho cia mwanya wa Njiro wa Mwaura mwina John Mumoirore ni undu wa kunjikiria mwaro ngoro ngimenyithia mwiroreri wa Gikuyu TV maria tumuhaririirie wona guoka ni gikabu kia wonjoria ni riakwa ni wa Njiro wa Ngata. Mamwe ma maria tukuhaririirie ni ati igoti inene nirio High Court niriteanirie riendekithia ria ruhonge rwa NEMA rigie kurugamia uhuthiri wa mihuko iria ikoretwo ikihuthirwo ni muingi guku bururi-ini ni kiria rugite ndikinyaniretie ikiro. Wahu wa Kamau ari na riboti ino makiria. Ruhonge rwa maria maturigiceirie rwa NEMA ni rugite na igutha thutha wa igoti kurugamia mukano uria rurarutite wa kurugamia uhuthiri wa mihuko iria ikoretwo ikihuthika. Mucirithania James Aaron Makau arekereirie itua riri thutha wa onjoria aria maguraga indo kuma nja ya bururi hamwe na onjoria nini guthi igoti-ini makiregana na watho wa NEMA. Ukiri uguo onjoria ya maugite wona maratathi maya manino ni megukorwo magitara hathara nene makiuga ni mahuthirite mbeca nyingi makigura mihuko eno na oho kuga maya gukorwo makiurwo ni mieke ya mawira kuona kaingi makoragwo mehokete biacara eno niguo kuona uboco wao muthenya. NEMA mwena-ini wayo ikoretwo ikienda andu mahuthagire ciondo na ikabu ikiuga mihuko eno ni ugwati hari maria maturigiceirie. Handu-ini ha mohoro ma wonjoria nie njitagwo Wahu wa Kamau. Ni ngatho Wahu wa Kamau ni undu wa guthiururuka thoko-ini na gutumenyithia kana mihuko eno no iguthie na mbere gukorwo ikiendio kana igithie na mbere. Tukimurika ingi ni ati endia a maguta kiumbere ni marutite mukana wa ati kuiya gukorwo na unyihu wa maguta icigo itiganite guku bururi-ini makiria kaunti ya Naikuru na Bomet. Kamau wanya guthie eratutariria maya na mangi maingi. Kuringana na endia na aria makoragwo magitambia maguta mao kuri inywero cia maguta cia andu kiumbe ni ati thina uyu waiya gucungiriria wagi wa maguta thiini wa inywero cia maguta icagi-ini. Gukiria guo kambuni ici niciurite ruhonge rwa uramati wa mahinya bururi-ini niruo Energy Regulatory Commission kana ERC rukorwo rugitegura githagathago giki na njira na ihenya makiria na kiria kigumeire inywero cia maguta iria itakoragwo ikirugamirwo ni inywero iria nene bururi-ini. Imwe cia tauni iria ihuritwo ni thina uyu ni Naikuru kuria imwe cia inywero cia andu kiumbe cia maguta icukirie gukorwo ihingitwo ni undu wa wagi wa maguta. Makiria ma uguo endia ya maguta ni morite ruhonge rwa ERC rukorwo rukimurika ringi weru baita iria ikoragwo igitunganio ni inywero ici cia maguta thiini wa thuguri ino ya maguta bururi-ini kuona kuringana nao ni nini muno makiria. Kuringana na watho wa uramati wa thuguri ya wendia wa maguta bururi-ini ruhonge rwa uramati wa mahinya niruo ERC no ruri na hinya wa kugathika mathogora ma maguta bururi-ini undu uria ukoragwo ugigika rita rimwe hari o mweri. Gikuyu TV wonjoria njeta Kamau wanya guthie. Thegio Kamau wanya guthie na riu tumurike riboti ingi ni ati mwene duka cia Carrefour Regional Franchise niwe Majid Al-Futtaim ari na mubango wa kuhingura thito ingi igire mwena wa Kileleshwa na Uhuru Highways iria cikuhingia thito kenda cia Carrefour ugikinyia muthia wa mwaka uyu. Wanja wa Muru na riboti ino makiria. Mĩaka ĩtatũ kuma duka cia Carrefour ciahingũrwo gũkũ bũrũri-inĩ na kuoya duka iria ciarĩ cia Nakumatt mena mũbango ũngĩ wa kuongerera duka igĩrĩ. Duka ici cia Carrefour gũkũ bũrũri-inĩ cikoragwo ci Hub Karen, Village Market, Two Rivers Mall, Thika Road Mall, Sarit Center area a Westlands, The Junction area a Ngong Road na Nagareria Mall. Mwene Regional Franchise Majid Al-Futtaim arũgamĩrĩire makĩria ma duka 270 iria ciĩ thoko-inĩ 15 na kuria mena mubango wa kuongerera duka makiria guku bururi-ini wa Kenya na gitaro kia Afrika ya irathiro. Ngiribotera Gikuyu TV biacara njeta Wanja wa Muru. Ngatho makiria Wanja wa Muru ni undu wa riboti iyo igie kuhingurwo gwa thito cia Carrefour na ngona twikirira gaturumo ka mohoro haha ma wonjoria no twambe turike gikabu-ini kingi tumurike uria ciringi yatinda igicenjanio. Thegio muno mwiroreri wa Gikuyu TV ni undu wa kunyitanira na niĩ ngikumenyithia ciĩgiĩ wonjoria na haha niho tugwikirira gaturumo ga gikabu kia wonjoria ngoro ngicokeria mwaro wa Njiro wa Mwaura mena mundu gwitwo John Mumoirore mathi na mbere na gututiriha mutamburuko wa mohoro. Rinya riakwa o ringi ni wa Njiro wa Ngata.
ukorwo ukiraria thayo.